Asanteni. Ndege nyawake diga. Oh yeah. Ado kama de. Gaidia yugo. Mada ni vitoro gosho. Kala ide tu tukate. Ndio mwedete. Na mhamu tukate kama oligete. Asanteni. Ndoga niguka. Na kirege tumajuke ona ndi mucerere. Ni tondu ni ndite mwanake uyu gwitwo Ndegenye. Na wira uria rutaga. Na mundu wothe ureka wega. Atiri undu ungi abatie gwikwo. Otiga kuhurirwo ruhi na kwirwo uguo ureka thie na mbere na gwika. Ndegenye ndoka na makwende gukinyete ndona ndi kuhota guka. Ndakwira aria twakinya kia matheri ndi kuhota guka. No tumana kamori atumana wake motho. Niko iguaga njira ya mundu umwe ithiagirwo gutuka. Manyumireria ndi haria nyuma wa njira. Thie ani ndamera ni ndiratwarithia ngari. Twarithiai amugerie uria wothe tuguthianga nigetha tukinye ku ona twacererwo tuke guku tono twarugamite haha hindi ingi hindi ogutiari nyumba ekana itiguo ithu muthe Ngai ndaheanite urirai Ngai witu ruhiru wega undu wa mbere Ndegenye congratulations thiini wa history na muturire-ini waku miaka ĩrĩa yothe gutura guku muoyo nyumba ya mahiga yonanagia kindu permanent. Rukumo muthi Ngai akwambia gukuhe indo permanent. Tondu hindi ĩrĩa wahe mundu kindu permanent, Ngai nake abagia gukuhe indo ki? Una tulimenyaga kuria tongora uma. Na ndirakwira atiriri, kuria andu aingi muno makwambia kuga gwika undu wathire. Undu riu ni weka undu uria uhutagia ngoro yao. Ya Ngai. Ndiamenyete. Ona ni ndiamenyete. Ati njire no ni unjirerie kenagia Ngai muno. No hindi ndamenyire ni unjirerie kenagia Ngai piu. Riu ni ona manginegena ngiri ĩmwe mwena uyu. Na aria angi ngiri 5 manegene mwena uyu. Ni menyaga mundu uria wambiriirie wira uyu mwega thiini witu. No we ogoka kurikia. Mwathani witu arogocwo. Riu ni undu wa murata wakwa ugwitwo Muite. Eko. Ni oketu. Kaginya haria uri igwa na wagutha mukuri no mutungu. Tumenya na wakinya. Ni tondu wa murata wakwa ugwitwo Muite. Kwenda kuga atiriri. Ukienda kumenya ruciro mundu ni rukorwo rwi rwarie. Ngai abagia kumwikira maundu maneneo. Andu aingi muno na twambirie guthukuma tene matari mahota gwaka nyumba cia mahiga. No uyu ni tondu wa kugerera wendo-ini wa arata na Ndegenye kugia na kioneki kinene ati no uhote gwakira mundu nyumba ya mahiga na wendo akite. Urakienda hena nini na mabati ni hindu rambirie kugura. No menya mabati rambirie kugura kwa ruiro mabati tulio nayo. Na ndirauga uguo guconore. Ndirauga uguo njugi atiriri. Handikitwo mutikaheneke. Ngai ndanyururagio. Kiria mundu ahandaga nikiagethaga. Itiguo. Riu nie ndigatuika surprised. Hindi iria ngona Ndegenye akite kimashonate kinene. Ndigatuika surprised. Tondu kiria mundu ahandaga no kiekaga atia. Mbeca ici Ndegenye ni ungiekithirie Muite mathabu. No mwire hire ketugerere gacira gaka. Reke twake kanyumba ka rumu meka mabati. Na uke tuhoe mabati okuria kwa Ruiru. Na matuhe tondu watha. No ni tondu wa umuronire mwake nyumba ya gutura. Ino nginya tuona turia tugoka twa Muite. Ni tukaugaga baba witu. Anyitetwo guoko ni Ndegenye. Ni mahotire gwakira cucu. Na umuthi nyumba iyo yakirwo ni wenu. Muite haha tiho mwisho wako. Ona cucu wanyu haha tiho mwisho wake. Ngai ni akuheana indo nyingi muno. Tondu tha ciake ni nyingi. Amen. Koguo nie no njage ciugo nyingi kwenda kwaria. Umuthi ugo muthenya muritu muno. Na tumu haha no ni no turathi memorial service.
ya mundu gwitwo muini witu witagwo Muhiko haria Bruce Prince na uma wa Ngai ni ati no ni MC rimwe ni njigua ni ndigagwo kana gwitinania hanini na hindi yo nake ndegenye ndakurekaga huhie nginya he thimu kahurira arafu ndugacoke kunguma mbere yake yati mukahurira na ndaiguaga ti na njira wega no tondu ni ndamwirire biu no guo turi giikaraga ri no ngerihiria keide mwire andu adamba ni nyumba ciwonanie mwigetia muikara uguo na mwihoko ndiko ndimwira undu wothe uthia na witekio ni uhingaga Mwira Karago ni agoka no ndie tiuma cio ria nyonire we live Githurai njiririe andu ani uroka Karago wa Muraya no ni ndiramenya ngwirire ati ndakuhurira thimu nie ngwira muitia hoero nyobe hikuru njoke njikuruke kiata andu othe rire marainuka ri ni ogona ni ndiumirira gaka karo go na ni nyinuke no tondu ni woka ni ndacokeria ikatho muhura irwe ndika kiata nyumba ya hiko kwa mrejo murata witu ni akwendete muno guka ugwitwo Reverend Ben na utungata ni mwarie no utungata ni munene na murata wako ugwitwo kiama twamenyanire gwitu kiria-ini atuko maingi muno ende arutaga wira kiria-ini na ino kuda ndari na duka ya kwendia cosmetics na akio andikitwo mugunda uyu kiama tucemanagia akirehe iria kiria-ini na ni njwire President onake ni akwendete guka no nangikorwo ndakuhota gukinya muciĩ ũyũ ũngĩ no hingũre ndito tuguka muthenya ũngĩ ũndũ kwenda kumwĩra atĩrĩrĩ andũ a gũkũ kĩa matheri marimwe maũndũ nĩ manyitanaga mũno nĩ sawa ona niĩ thaa ici mũno no gwĩ sacrifice nĩgetha ahote gũka koguo gũtikagĩa mũndũ ũkũrakara nĩ njũĩ atĩ nĩ egũka na nĩ njũĩ mũthenya ũrĩa Ngai akũmũhe mũthenya onake no egũka tondũ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria thabarĩ ĩno no tũgũthiĩ na mbere tutikihurira Reverend Ben Rohiro wega ni mwe muthenya ucio ũngĩ twarĩ nake haha gũkiura githĩ mũtiraririkana ona ũngĩrakara ta mũndũ ndona negenete mũno online rĩu andũ marakara nginya ũngira cũcũ wa Mũite cũcũ wa Mũite ti mũrakaru no ũgakora kairĩtu kana gũkũ mairo 4 ke Facebook na okwa data ogakirumana na aria kararuma ni umakire nyumba iriku ithu tiranenyo haha na Reverend Ben agiaka nyumba ino na tugicangithia mbeca haha muno onake akiruta ciake gutimuhurira Rohiro wega koguo Ngai witũ no mũrathima mũno rĩu niĩ ndege nyenderera gũgũcokeria na ndiramenya harĩa ũgũkinyĩtie no Mũite kwenda gũkwĩra Ngai nĩ akwendete gwĩ kũndũ kũnene Ngai aragũtwara na nĩ agũgũtwara kũndũ kwariĩ mũno na Ngai nĩ agũgũtheremia mũno anyita aha ona haraganu haha nĩ ũkarũgamia ngari haha arafu rĩu tondũ nona mwathani no arathia kũririkanĩte ndũgaikare wika nĩ sawa Mũite kĩndũ gaikare wika rekei akĩrwo nĩ mũkũri ndaigua nĩ mũkwarĩtie no tondũ aceraga na ndegenye ndarĩ mũka Uzeri na mumo au nĩ twĩrirwo nĩ pastor Rugaiceraga na ndegenye na ndũĩ mũkũrũgaya onie kĩ rĩu ndeterera atĩ nĩ ndegenye ũkĩra Mũite ahikanie ti raithi la vinacera na dakika 22 nacio ciagĩthiĩ kũthaa akĩambia gũtũteng'eria na thaa mbere nĩ ũtũteng'eragia no nginya njĩre Mũite atĩ cũcũ wa Mũite kũ ũka cũcũ nĩ no nginya atana kurakura muno nigetha thiĩ na mbere na kũrĩa kabagara wega no wega one mũtaheri wa maĩ kana nĩ atĩa eni tamwire nogete nyoko mũrugĩra mũrume rĩngĩ nogete nyoko kũrugagĩra kũhingũragĩra ũtukũ nistakio maneno ndũgĩũka gũkagĩria mũkũrũ ũtukũ mũndũ ũkagĩria mũka ĩkana-inĩ atĩ
Hata mimi sitaki hiyo maneno. Eta kwa Wambui wa Muite na no gogo no wa Muite no ne uga atiriri ona akendarira maundu mariku acio. Thank you so much. No mugo support Muite Karago wa Muraya no eka wega ni guka no wega njire andu aya wa mbere ni wega ni guka ni gitio kinene ni wega mumenye ithuĩ tuokire na Patson twahothera Facebook page citũ arĩa twahotie na wendi witũ na gũsupportwo nĩ andũ aitũ twakinyiria rento nĩ haha mabati matarĩ marambia gũka na ngĩrĩrĩra Karago wa Muraya mena Reverend Ben nĩ metĩkĩririe gũka makĩhũthĩra publicity yao nginya nyũmba ĩrarĩka mahũrĩra irũhĩ wega ũguo nake harĩ ona guoko gwake gwatha kũhũthĩkĩte nyũmba-inĩ ĩrĩkũ ĩno rĩu Karago wa Muraya niĩ ngũkinyĩte haha tuma tũhingũre nyũmba no nĩ ngwĩrĩte andũ aya twarĩ Mombatha na twathiĩte na Mũite tũrĩ ithuĩrĩ na ngĩona nĩma mwana ũyũ nĩ arathĩnĩka nĩ ũndũ wa maitho na ngĩona tondũ thaa ici nĩ arahũku makandania nĩ arahũku kĩndũ gĩgwĩtwo majani nĩ athiaga nginya kwa taũni gatagatĩ agakĩra bara thaa ici tondũ ndahotaga kuona mũno athikagĩrĩria mũno akaigua ũrĩa ngari ciũkĩte nĩkĩo akĩrĩ bara rĩu niĩ nĩ ngũhoete ona nĩ mekwĩrutĩire na hena kĩũndũ kĩhana kĩrathimwo nĩ pastor na kwĩna angĩ mauma online niĩ nĩ ngũhoete kwa Mũite no one handũ angĩkomborerwo gatuka gake kegaika ona ekwambia gabiacara ka majani kana kĩrĩa ekwambia andũ mamũkorage hau atige gũthiĩ kuta tondũ kũu no arikwo nginya nĩ ngari ndagĩka o yothe no andũ mangĩmũkora hau arĩ no hakorwo he hega. Rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno gĩtiguo tondũ ningĩ reke ndĩmwĩre ithuĩ nĩ mũĩ hĩndĩ itũ tũkĩrerwo tũĩ nyũmba cia mahiga nĩ cia itonga ĩkana rĩu nĩ gwacenjirie ona thaa ici githĩ toguo rĩu ningĩ nĩ ũru mũno mũndũ ũyũ wĩ haha gũtuĩkaga ũrararagĩra rĩrĩa wĩ nyũmba-inĩ ya ndoro na waingĩra mahiga na nĩwĩ nĩ ĩrĩ heho gũkũ maitũ ĩno ndĩkoragwo na ũrugarĩ mũno ĩrĩa ĩ ũrugarĩ mũingĩ ũndũ ũrĩa nĩ tĩri mũnyitanu maya nĩ mũthanga na mahiga na thimiti nĩ ihehaga no twende Mũite agĩe na kaũndũ areka ĩtiguo-ĩ na nĩguo gwĩciragia no wega ona andũ aya ndaingĩra live ndoka ndĩ live by the way kuma harĩa mũrĩmo ndaingĩra live nĩgetha nĩ njũĩ andũ aya nĩ mendete gwĩka wega ona korwo maga kũruta mbeca nyingĩ mũndũ arute igana ũge nĩ arathima mwanake ũcio nĩ akuona gatuka haha kĩa matheri nĩ kĩa matheri nĩ haha mwanake ũyũ agĩe na kaũndũ arĩkaga na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima rĩu niĩ ingĩtĩkĩrio rĩ ũheane namba tũmĩpini rĩ mũndũ arute kĩrĩa nakĩo rĩ tigũteithia mwanake ũyũ nyũmba ĩno na ndĩrĩ na maũndũ mĩingĩ ma kũmĩhingũra no kwĩra mwathani twamũnengera aikaragie nyũmba ĩrĩkũ ĩni ũheane namba yaku 07 90 00 25 71 0790 002 571 0790 00 25 71 Marĩtwa no George Mũite Chege na George Chege Mũite rĩ ngũrie rĩ na ngũkũrĩrio mbere ya kamera rĩ nĩ ũrĩ wathiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa maitho nĩthiaga ona thaa ici ona ndĩna ndawa nyũmba ndagĩtarĩ kaugaga atĩa he macicio ndarĩ namo nĩ ndaheanĩte rũgano rũu rĩngĩ yana rũgano rũu yani macicio makwa makuirwo nĩ twana tũnini mecirĩti nĩ ngũngũci macicio ma gwĩkĩra ma kawaida rĩu nĩmo ũtakoragwo hĩndĩ ĩyo warĩ na macicio nĩ wonaga mandeithagia nĩ magũteithagia ũguo ũngĩgũrĩrwo macicio macio rĩu nĩ ũkuona rĩu maũndũ no magagĩre rĩngĩ at least rĩu ndegenya ũka ndegenya wĩkũ angĩkorwo mũndũ ũyũ wa Ngai angĩgũrĩrwo macicio macio no ahote kuona rĩ macio tũtikũhotithia macio nĩ ikũgũra hanyita next week ũmũtware thibitarĩ na nĩ ciugo iria ndauga nĩ hingagia ũmũtware thibitarĩ athimwo maitho ũnjire tondũ niĩ ndacoka ndaririkana ona ingĩthiĩ nduma-inĩ nene atĩa niĩ gũtirĩ kĩndũ ũhũthagĩra na no Ngai ũnjiguĩrĩire tha ĩtiguo ona Mũite hakĩrĩ ũndũ ekeire Ngai na githĩ ũhoro ũyũ wothe aragerera
araugerera nigetha Ngai eke atia agocwo na tondu nyumba ni agia ni next week kana mugathie Monday kana mugathie ri thie thibitari mumutware thibitari athimwo maitho unjire ni mbeca cigana nikagutumira na muthenya uria akagĩa na maitho ningi amekire we nawe ni ukiugirie uguo tene nĩndaugĩte na nĩkĩo thiaga thibitarĩ ndacoka ngĩamba kũheo ya pressure ya maitho ndĩrekĩra after hau mbeca icio ndahetwo nĩ mũndũ cicio mau ndathi ndekĩra akohete cigana ahete 15,000 ĩtagwo Kaniesi nĩwe watũhete bundi na kagoto atũhe ngĩthiĩ